inaburudika, aniburudisha, nikirukaruka, Hosana, aniburudisha,
Utanaikara thiri. Wono utanaikara thiri. Utanaikara thi. Utanaikara thi. Koguo tiga uikara thi. Please, rugama tu. Ohani, kaike mwetu. Mundu ucio murigamitie muhure high 10 no mwire ni kwega. Ucokerere ringi ni kwega. Very good. Asante sana, you may have your seats. Tuguthi uguo kahora ginya mathaa moke wega. My friend, chairman wa partners. My friend, chairman wa partners, ukahaha nawe ndakuhe ndagika ithatu, ciingiha muno ni ithatu. Kaundu kau ukwendaga gwika uko warikia nigetha tuthii kinya riu ringi. Muhurire iruhiru wega. Wow, thank you so much, Sir Admin, Bishop, all the clergy, all the guests, members of Priesthood Fellowship. Mwathani agoshwo. Bwana Yesu asifiwe. Wambere ni gucokeria Ngai witu ngatho ni gukorwo atuhete ihinda riri, to Ngai witu ni mwega ona ihinda riri uguo. Tuli na ihinda iritu tondu kiugo giake kiugaga the joy of the Lord is our strength. Hallelujah. Wakeri ndoka hana gitumi kimwe ni undu wa mathaa. Wa mbere nyambe ndimucokerie ngatho ni wirutiri uria mwirutire gu support our bishop ihinda riri menario ihinda iritu, mukamuonia wendo muingi. Kuri hingo mundu akoragwo ona ari strong, akoragwo akienda kiande ekuririra. So mwihurira iruhi ni undu wa giko kiu mwikite. Ni mukoretwo mugithie mishamanio Bruce Spring, ni mukoretwo mugithie kwa bishop mucie, na zaidi ya yote
mwakorwo mutumira message cia encouragement ona hau mwihurire iruhi rwega jokie ngatho ni undu wa all departments twajitie na Gideon, Dibora, Youth, Young Dibora ni undu wa wirutiri uria mwirutire thiini wa grupu-ini cianyu tondu ni twarikanire ino ni kanitha witu na no muhaka tu support our dad, our bishop ihinda riri uguo na tukiuga ukumu support kuringana na uria akurathimite na nie ni njui nyanjitie oho ni andathimite agakorwo ari wa kirathimo muturire-ini wakwa ona inyue o mundu ndangiaga kaundu angiuga amuteithietie na njira eno kana ĩrĩa ĩngĩ. So tukirikanira in our departments icio ndagweta tukorwo tugicontribute na ni twikite uguo gwiciria no nyende kuona kana andu othe aria me departments nyone kana ni mekite uguo twarikanire by show of the heart. Dibora ni mwikite uguo na niki mutarakinjoera moko mwihurire iruhi. Gideon mwihurire iruhi ona inyue. O hau hena youth ona inyue mwihurire iruhi wega na Young Dibora. Hari andu angi matakoragwo inene department ya icio ndagweta kuri angi makoragwo partner na turonire hatire bata wa gutuika ati ningi twarehe contributions thiini wa partner group na andu acio no mariho thiini wa group-ini icio. Riu turona atire bata tukona contribution icio. Hari andu makoretwo makinjuria ni itare group-ini icio ri gwika atia. Ihinda nirio riri na ningwenda Asha uhe gikabu mundu wothe utarutite thiini wa group-ini icio na nigetha tukorwo tugipresent mushumari witu ihinda ria kinya mathaa ma memorial tukona bahasha njega tuonia wa bishop wendo muingi ningumwihoya na gitio kinene muke aho guo andu acio othe matarutite na ndemwire gutire kindu kiega ta kurugama na mundu riria ararira. So ningumwihoya ni undu wa mathaa rekei tuke aha mbere mundu wothe wina kanyamu kegainie na uhoro uria twinaguo wa our mom kana mom wa bishop na nigetha tukona muthenya mwega mibango yothe twike ya gukinyanira muthenya wa Tuesday. So wale watu ambao walikuwa wananiuliza naomba kwa heshima Chairman, ginyo ngiko ni urutite na no wende kuongerera. Actually we should do that. Yes. Witagwo guikiriria na njira nguhi na ihenya hatari ate gwita 2 minutes 3 minutes. Please let's be fast. Ngiko ina magana maku matano 10,000 5,000 niki ndura ina opportunity ya kuruta tha icio ona waga kuristo we ndukamake. Don't worry, ngoro yaku eiganire ati ni waruta. Thank you so much. Kaituike please. Thank you very much. God bless you. Ni aria maroka partners, especially those who are not matari group-ini mundu tarari na opportunity that time ona ko we group-ini ni undu uria maundu ringi maraikarite durahotete guheana contribution yaku ona urahea ndurakinyitirio urendaga. You would want to maybe add 200, 500,000 or anything that you feel. This is the opportunity. Na hari andu monaga andu ingi mandika 10,000 ukona wina matano agadu kwandikwa gatijiganu riu haha niho riu. Thank you. God bless you. This is great. Feel appreciated. Ani ugutuhe namba ya thimu my friend? Namba ya thimu tukuhe our welfare gumuhe ya welfare chairman mundu gwitwo Iceman. Namba yake ni 0720 DJ 0720 642 192 0720 642 192 igukurehera Joseph Kimani. Ucio niwe our welfare chairman. Jorogi kona na bell before they come, please now me display.
0720 642 192. Joseph Kimani, you said? Joseph Kimani, ya. Thengio muno nĩ acio marathi na mbere gũka. Tugetigire kuhingĩrĩrio. It is not a fundraiser. No. See fundraising. Please get it that way. See fundraising, the contribution, you support the family of our bishop with your ability, the much you can, the much you are able. We take another 1 minute, we give you an opportunity. DJ agetuhurira karwimbo kani. Kana waelikana Bena Sara waithe wa witekio Mikalire miaka meike mate twana Kigogona gekiririkana Irikana waelikana. Thank you, Chairman. Shokera na beyo rigi for the last time. Wagi kira pasi wadi nene. Kali yu. 0720 642 192. Joseph Kimani. Thank you very much. In case maybe you don't know a chance either easy and you want to give your contribution even in the course of this service, you can see any leader. Any leader. Agikodo leader ono mwe, then we are mugeni na no rakaribisho na mahida mageni no meguyuka. Thank you very much. Toge na presentation ye mwekuma kwa Eunice Maina. Eunice Maina yukaga. Oka Eunice. Tuheo horo wa transport. Reke nyongerere kaundu kau ga transport. Tondu no wega na turutite mucumari. Nĩ wega tugathie kuria Kaimbaga nigetha tuhe our mom a decent send off. Ni undu wa transport county government ya Nairobi ni tuhete bathi 10 gaituhurera ruhiru wega. So wewe hau ungikorwo ati ndugathie no hakirige niki no ndina witikio ithuothe ni tugathie. So ngumwihoya in your departments, Gideon, Dibola, Youth na Young Dibola, muone munene wanyu umuheritwa nigetha tukorwo na arrangement njega ni undu wa mibango iyo. So Ngai wa moyo tiko kumurathima jitagwo ng'ang'a wa bathi. Mbarikiwe sana. Amen. Mwathani agocwo. Praise God. Jitagwo Eunice Maina na demoini. Nigwenda tugoce Ngai. Na Deborah muke munyinithie. Baba, ye haya mwagani
Ongeza makofi. Asante sana. Last announcement ndio tufanye offering. Last announcement. Midweek services. Fafa wiki hoti nema. Tetereire Dibora mutuike settled. I was saying midweek services city could resume next week as we had said. Midweek services will resume next week yerege. Etiguo. Niguo tudie kaibaga then to relax next week. Niguo to resume the midweek services. Na ikorago cia Wednesday kuma thaa 11 ginya thaa 1, is it? Ginya thaa 1. That is Gethsemane experience. Youth ni makorago na service on Thursday. Deborah's ni makorago na service ile. No ito ile. Oh, okay. Sorry, niko ulia goragia. Diary Tuesday waine. Sawa? Thank you very much. Put your heart together. We invite Bishop Ode atoto alili hau hagi. Appreciate our bishop better. Thank you very much. Thank you. Karibu sana. Asante tuhurire adimi ruhiro wega. Ona ruhino murigo duhurire adimi ruhiro wega. Sade gwitha ithano na dakika 22 maito wa our bishop maito Dorokasi akihuruka na mwonire movement cia hapenire haha no na nie kwiihuria ndikia githomo. I needed courage. I needed courage. Ndagerire gwi pump no tha cia Ngai na igireka na metukue atukigia na githomo kiega. Mwathani arogocwo. Nduga imeni we. Nitoimire hana tugigithie na tugikora Mrs. ne marutite wira mwega. Andu ni matangathirwo kugerera mitandao turi oku mocarĩ. Twi guku tutiahotire gutangatha tondu twendaga undu ucio wikwo na mubango ura wagiriire. Ndukwi mararigwo niki kirathie na mbere hihi amwe matiramenya. Umuthi twina memorial service ya mutumia ucio. Koguo ni githomo gitu kio muthi kirathira exactly thaa 6:30. Twarikia uguo twambiririe procession ya maundu macio mangi. Riu koguo tutikumuiga muno na wikare wihariirie tondu thutha ni tukona ageni mekuingaingiha nikio twambire wika the normal service kiria tutegukona kio no kihunjio. Riu ndagika ino ndarugama haha tondu it is giving time. And giving time rehe mihothi yaku weharirie kurehe muhothi ura turutaga wa wendo. Gutire mundu uka nyumba ya Ngai moko matheri toima hau ni tuguthie kwi Thanksgiving turikie na tithers na partners na Ngai aromurathima. Koguo kwaya itu muthe mwi kwaya ukai ha kwaya ukai ha kwaya na digetane ringi kwaya ni muguka eni ka na ni mukwihika githomo-ini giki kwaya igituinagira na inyue ukai murehe indo cianyu na Ngai aromurathima. Twike haraka.
sasa ya dunia kwangu ni kama yameanguka, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Kwa sasa ya dunia, kwa sasa ya dunia, mambo ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Kwa sasa ya dunia, sasa ya dunia, kwangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sasa ya dunia kwangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Kwa sasa ya dunia, sasa ya dunia, kwangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Nakwambia sikiliza wewe dunia, dunia, ujue kwamba mimi si wako. Fungua masikio wewe dunia, dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, dunia, ujue kwamba mimi si wako. Horera andu acio ruhiro wega. Githĩ andũ aya matirathiĩ wega? Andũ aya marathiĩ wega? Mahũre rũhĩ rũngĩ rwega. Ndikwaria makĩria ma hau. Tithers. Tũgĩka kĩmurutio ũkainyuo the partners, tithers and thanksgiving ũkaiha. Sikiliza dunia. Sasa ya dunia, kwangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida
aromurathima Ngai arotuma wega wake umuyuagirire rĩrĩa rĩothe mũkumagara ciondo cianyu ciembebanage na ndathimi cia Ngai wega wa Ngai ndũkamũnyihanyihĩre ndatangatha ciondo cianyu nĩ cirĩembembanaga na irathimo nacio mbegũ iria mũrĩhandaga rĩ nĩ irĩmeraga maita igana kwa igana nayo mbura ya Ngai ĩromuragĩra icio mbegũ itikanage kũmera ikameraga maita igana kwa igana amũkĩra mbura ĩyo ya Ngai ya gũtũma mbegũ ciaku ciothe harĩa wahura nĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ maguta-inĩ maya rekei ndĩmwĩre kaũndũ ithuĩ tũtingĩhuka ithuĩ tũtirĩ mbarĩ ĩrĩa ya kũhotwo ona tũtirĩ kũhotwo nĩ takĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtũragia gũkũ thĩ wewe mũtũrania ona ndume ngĩingĩha nduma yathirarĩ ũtheri ũgoka nduma ndĩtũraga maandĩko marĩga tũticiarĩtwo kwenda-inĩ kwa andũ tũciarĩtwo kwenda-inĩ kwa Ngai naguo wendi wa Ngai rĩ nĩ ũkĩhotete kwenda kwa andũ na we wĩ mũrathime na ndũngĩhoteka
Tuthiete wega biũ. Bishop Muthee ndũngĩnjĩka ũguo, na niĩ no nginya ndĩbange. Ndũngĩtigĩrwo spirit ya igũrũ ũguo na we ndũkũhota kuga gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Nĩkũreka praise team wĩbange. Korere, maheo irohĩro wega magĩikara thĩ. DJ ena mix igĩrĩ kana ithatũ, andũ erĩ kana atatũ ma present, then we go to the next stage or the next in the program. DJ. I scatter them, I pancra them. This is Pancras the DJ. Original gospel DJ. This is DJ Pancras.
scatter them, I pancra them. This is Pancras the DJ. Original gospel DJ. Mwathani. Aya, maulira iruhiru wega. Kinya wagwan o hawi. Aya, DJ Pancras. Panka them, the original king master of gospel DJ. Awala. Niene daigwa gospel DJ. Wewa igwa ke. Aya, turugame riu tuine kigoco igire ithatu. Then we go to the next in the program. Wewa igwa wagwan. Kuringana na maundu maingi. Aya, praise him. Ninyu tetereire. We can get another agenda now to take us to praise if we have, maybe Julia or somebody or whoever. Yeah. Yeah, it's good to get another agenda. Ukai haha aria maroko ukagai musiragire haha. Ona inyu ni mungirugamite. Diboras niki mwabanga guikara thi fiu. Kwenda atia aho. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama mko sawa nisalimie hewani. Haleluya. Na nyinyi mliokaa chini ni wakati wa kumsifu Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Tusalimie jirani yako high five. Mwambie twena murato utahana ta Jesu. Haleluya. Mwega twena murato utahana ta Jesu. Abi twena murata mwega nake ndi Jesu. Haleluya. I'm sorry.